Kuma mwaka wa 2013 kambuni ya Athi River Mining ĩrĩa ĩthondekaga thimiti nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda kwenja mahiga ma gũthondeka thimiti mwena Uso gĩcigo-inĩ kĩa mũingĩ, no nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga gũkũ aikari amwe makĩrega kwamũkĩra mbeca iria maraheagwo arĩ marĩhi ma mĩgũnda yao. Kulikuwa na issue ya survey ambayo ilifanywa kulingana na vile kampuni ilikuwa inataka. Watu wengine wakawa na kesi, wakaenda kotini, zikazimwa kwa sababu ya nguvu za kampuni, na ndivyo maana kulitokea kutoeleanwa kwa watu wachache, mimi nikiwa mmoja wao. Aikari aya rĩu maraikara na hahũ magĩtigĩra mahota kweherio mĩgũnda-inĩ ĩyo kĩa hinya. Sisi kama wamama tumeathirika, hatuna shamba, hatuna pesa, hatuna chochote, tumembaki tu kwa ngiza. Isaac Mutinda ũrĩa nĩ mũhũrani wa ihoto cia mũingĩ kuma kituo cha sheria nĩaugĩte kĩhonia kĩa naihenya nĩ kĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo ya wenji wa mahiga nĩ yatwarana na watho wĩgiĩ wenji wa mahiga wa mwaka wa 2016. Sijui ni mining ni watu wanakuja company anafanya mining ama ni shamba la mtu ananunua iwe shamba lake, sijui itakuwa namna gani, lakini ukweli ni kwamba kwa vile kuna watu wamelipwa, kuna wengine hawakulipwa. Hiyo land imepimwa mara ya kwanza na ikakubalika ya kwamba imepimwa vibaya. Watu wa Sorobia wakakuja tena wakafanya tena. Still there are some messes and analysis ambayo inaonekana na inasemekana ni wenyeji hapa. Aikari rĩu nĩ morĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi, wa Gatuma.